Mugeni witu mutumia wa mbere gukorwo Joyce Wanjiru oikaine Wanjiru wa mashinani kuma kule kaunti ya Kiambu urahurira giciro kia women rep na kiama ya PNU ni tukumuona kahinda gatari kuraya thutha ucio rindi gucoka na Rahab Mukami uyo nake to Mukami wa mashinani kuma kule kaunti ya Njira tuko tukimurora na tukirora uteti wa atumia tobe tuone wa mbere wa kule kundu gwitagwo aticiarirwo Nduberi ja Nduberi tikuraihu na gwitu gicagi jarirwo Nduberi hari kirigo-ini kirigo-ini ndiho muno ngina wikuruka ngina na mene yothe ya gicoco gutire handu harariga hau kuko kwani ku niko njiarirwo na gacoka ngathomera hanini gicoco gacoka ngaima kuu ngoka ngaseto Juja Juja niko Juja nikiwikaga Juja ndokite wira-ini cia ringi uka Juja tondu niko ndeteirwo wira ni wira uriku urarutaga ndari wira ndandikitwo ni Ministry of Labour Social Security Services no Department of Social Services Data Social Development Officer ugo tategana iko nigetha maitu anyite ati wira wa wira waku ni wake ndandikitwo wira wa kuregister ikundi cia atumia kuregister ikundi cia yuthi na cia rume guthomithia atumia guthomithia yuthi na kuhia kurobesha kuhia andu aria mena mawathe besha na gutungatira ciana orphans atumia aria kuratuika magiraga mbia ri taru heco cumwe njui waregire guthi kuneo mbia tondu kiara gia kia hihinya ri ati gitiratambura niwe na ndangihota gwikira thairi niguo mathina macio mekuo ni tondu wa mawira maria amamitu maturite marutite ihinda rinene Nasio matuagira tufuri twake na meya tufuri twake atua mikania igathukia kirore kirore irathuka riu hindi ria thigwikira ri gikareba kuma guto cia giteithika atia ni meragwo matumire kiara kingi thengio muno reke ngutige mwena kama waka ngere murungi cia teti makire teti wa Kiambu thengio ndi muno Njoroge aya regio Njoroge ne twamuona agikunga heru na shuka mweru nire kinya itha ria keri ria tafarira ya Inoro rucini itha-ini riri o muthenya wa gatatu tukurehagira atumia kugeria kunyitirira atumia itu kugeria gutaukirwo ni maundu maria atumia macemanagia namo na maundu maria makoragwo makimatetia na nigikeno itha-ini riri hungurete nginya kaunti-ini ya Kiambu ngacemania na mutumia ugwitwo Joyce Wanjiru mashinani na arenda gutuika women rep wa kaunti ino ya Kiambu na kiama kiria nakio gitagwo PNU Party of National Unity kiria gitongoragio ni Governor Peter Munya wa kuria kaunti-ini ya Meru na ni akorwo gweta makiria na Njoroge wa Githinji ati agiciarirwo Nduberi ni kundu ngumenya no agikaragira kuria Juja na anakorwo muno akiruta wira na ikundi cia andu ethi ikundi cia atumia ona guthaitira amaitu kana guthaitira andu akuru Joyce Wanjiru geitheka na karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana Kamau. Ndageitheka muno. Thengio. Reke tukumenye ni atia hihi utanuga wa kumukeria na Njoroge tukumenye makeria no nyende kuga maritwa makwa kamili nditagwo Joyce Wanjiru wa Wadia Wadia is my father no amwe ni majitaga Wanjiru wa Ngururi Ngururi is my husband yes na amwe bakadita wa mashinani kuringana na wira uria ndurite ndutite haya wira ukoretwo kiruta ri wagwate ni wira wa guteithiriria ikundi uhoro wa mbeca cia andu akuru na ndakena muno hindi ra uhoro wa mbeca cia andu akuru tondu ni ngurikana thirikari ya Jubilee ni eranire ati kwanjiriria mwaka uyu ungi andu akuru kuma miaka 70 guthi na iguru ni marikwa makiheo mbeca tature ni amaheagwo mbeca ici kwa ihinda-ini riri na hianagwo na mutaratara uriku tondu ni urakirikuo program ya andu akuru ri ya kuheana mbeca ri itagwo cash transfer program yes na yabirie Juja pilot project kana project ya mbere ri yabitie Juja na nithio twamiambirie na hindi ria twire andu akuru kumahe mbeca ri ni mokio na njira nene but twire mambire kuoyo but mathiete mwoetwo kahora kahora no all the same niko kuretwo na mathina maria nimo majukumite thaiga ni gwetha giti kia women representative tondu ni menyete giti kia women representative kirahutia andu aria akuru ni mathina mariku macio wonete taru Njoroge ingitwo kwira uhoro wa ma andu aria akuru mangihota guthikiria uhoro uyu no makwire nima program ya andu akuru ya biari andu aria akuru mena miaka 65 ni moiru andu aria akuru tene ni mahenanagia miaka magakorwo mundu atwara miaka na guku thutha nigetha one wira
no riure undu cio gatwika ni waka kumu affect kana woka kumuthenia thutha-ini hindi ria andu akuru matua kuoyo tondu tari mundu cio rafa ni mukuru ena miaka ta 80 no ndangihota kuoyo tondu gipande giake kirathome na miaka 50 mundu cio mundu wa miaka 80 ndungimurigwo njoroge riu ucio ni undu wa mbere wa kere ni atiriri andu akuru makiheo mbeca ri kwina mawatho mekiritwo marangire mbeca icio na mawatho macio maigaga atiriri mundu wothe mukuru ena nyumba ya ihiga ndakaheo mbeca mundu wothe mukuru kwao kurakamwo ndakaheo mbeca mundu wothe mukuru ciana ciake cithiete wega kana ci murimo ndakaheo mbeca ni ndita Wanjiru ndi ofici-ini iyo ri ucio ni undu urahatagiriria muno tondu ni ndirathiaga gucaria andu aria akuru nigetha mone mbeca no amwe aria da identify ri makaregwo ni tondu wa mawatho maria me hau riu ngona mundu ngihota gucenjia kipengere kiu gi constitution kana mawatho macio marugamite na andu aria akuru marahinyiria andu akuru ri ni mundu uria uraerewa mathina macio haya thank you riu ri turari horo wa mbeca cigana cia andu akuru mbeca cia andu akuru ri maheagwo 2,000 na he 2,000 tau makiheo njoroge umuthi ri maheagwo thutha wa mieri 3 rimwe ni mathia ngina mieri 5 matari maheo na iria matua kuheo makaheo mieri 2 mieri 3 ikorera na matikwerwa yathiiku riu ni ndireigire ndita Wanjiru ri ni nguthie kuruira giti kiu nigetha ndigirire kwina social accountability good tatira atiriri Wanjiru tondu ndiakuria to icuri ici tondu utoire kundu gukwa mbeca ici itumagwo kuma ku na itumagwo ku na igiragwo ku tutige gutua ati andu akuru ni moe maundu macio mbeca cia andu akuru cigiragwo cichanelagwo sumaga treasury sika channel office ya social development na niyo social services na niyo office ya tokoratu turi na from that office re mbeca icio ni cikoragwo cifegi citumagwo fegi nigetha mundu mukuru ndagoke office-ini iyo eguthi gucioya fegi ndi makoraga mari teraini muno mafegi-ini o mweri rita rimwe no haha woiga ati ni kwaga mieri 3 ri na ni mwatumirwo ri ciagaga niki cikoragwo citumitwo hindi ria ciatumwo niguo ciukaga cigoka ci less tari tuge mweri wa January na February ri matiriga kurihwo makarihwo March kana makarihwo April makarihwo cia March na April no January na February niguo cioka no January na February ri mationire kindu na matinerwa atiriri niki mutanirwo January na February kana ni muthitho mwaigirwo gutire mundu wira haya good riu ri kwa January ri agikorwo thirikari ya Jubilee nego cagurwo ri maruga ni megucenjia undu ucio andu akuru maje kuheo mbeca mateguthutukanio miaka kuma miaka 70 guthi na iguru mundu ucio akorwo akiheo mbeca atekurorwo kana gwake ciana iruraya ku nyumba ya ihiga kana gukamagwo ni undu ungi uriku Joyce Wanjiru arenda kuingira bunge agacenjia ukoni andu akuru ukoni andu akuru ndenda kuga atiriri andu othe akuru twina cases nyingi muno andu aria maruta wira wa community work ri ni mamenyaga kwina wira muingi muno ni moyo kwi wira muingi muno mashinani waigwa andu makindita wa mashinani tondu hindi mwe ni uthio gakora mundu mukuru na mundu na ena kana orphan aciari yake makuire o mawatho macio makaiga atiriri mundu uyu mukuru aheo mbeca ri mwana orphan de kuheo so ni ndirenda guthi gucenjia uguo nigetha mundu mukuru agateithika na mwana uria orphan nake agateithika niguo ndikuga ni nyingi kana ni nini tondu mbeca iringanaga na mundu uria araciona na mathina kana mabataro maria namo no ngirigire kwari no cigane mundu mukuru kwa mweri ndikuga ni nini na ndikuona ni nyingi no njuge ngirigire ni gukuringana ni tondu ni maigagirwo makikaigwo ta mieri 2 matine agocingirigire mane agocingirinya ura mieri 2 but kuringana na uria andu aingi akuru twinao bururi uyu na ni maenda kuingira programu-ini iyo ri no njuge ni njega no twende ciongongererwo cingioneka niguo thagio muno riu reka tuingira siasa-ini wikia mani gia PNU niki gitumi kia nyingire kiama gia PNU na ni njui kwina kiama kia Jubilee kia County ri ni tondu ni ndendaga ihinda na ihinda inene ria kwendia sera ciakwa kuri andu na menyithie andu gitumi kia njethe giti kia women representative handu wa kia MCA tondu tari andu aingi manyona thianiti na MCA ri meciragia ni ndenda kia MCA riu ni ndendaga ihinda rinene ria kwendia sera ciakwa na njeri andu niki gitumi niki kiu kia njukuma ni njethe giti kia women representative ucio ni wa mbere wa kere ni njui constitution njoroge atiriri ati ni right ya mundu
kuingira kiama kiria ekwenda any political party iria kwenda kuringana na constitution yake amakiriku kiu riu nie ngiuga no nyende kuingira PNU nigetha ona Jubilee magigitigwo na mundu mweri gutigatuika ati gutie na election ingi ati ucio guthiathiete ni heo kona mungangano ya thangi muno muroreri haria hothe uri no waranirie na ithue namba itu ya SMS ni 22488 ni coke guka ciuria ona kana mawoni iria mugikorwo mwena cio muno inywe ikari account ya Kiambu kana muno we wendete kurumirira uteti na utongoria wa atumia na nego cithoma kuri Joyce Wanjiru wa mashinani kuma guko county ni ya Kiambu gutire ritakoria mwana no jetagwo Kamau. Thank you. Thank you. Riuri ni mathina mariku ngiuga muri tatumia murahitokira hindi ria mureka siasa cia nyukuria mashinani. Mathina ni maingi muno turahitokira twitatumia. No njue gitekia women representative no goke na challenges nyingiri. Ti nyingi muno ni tandu hatire na arume. Ko kiuma na arumeri no tungiona challenge nene tondu andu matiendete gucagura atumia haria hena arume ni ndika ni tondu wa custom kana niki no rugite kia women representative ri turiona challenge to taru ni ndi Wanjiru ri dutete wira Juja gatugata adwa Thika data social development officer gatugata adwa Ruiru gatugata adwa Githurawi yothe miaka 10 no ri umenye constituency icio inya ticio Kiambu yothe nitokuni nduguthie muno na muno so we need a lot of resources yo ni challenge mwira tugutha wakere society area turathi gutungatari ni andu mamenyerete besha most of the time wathi kumahoya kura makoria watigaki but ni gwenda kwira muingi wa Kiambu ugu makaraga wigirire ni gwenda kwira muingi wa Kiambu ati ni wega gucagura mundu wina sera ciake no thigire na ngoro na die na se hati rudenda guthi gwikira andu a Kiambu no nje kuigirira na ngoro hena maundu ndenda guteithia andu a Kiambu tatwira maundu macio Wanjiru urenda guteithia andu a Kiambu namo undu uria wa mbere ngenda guteithia andu a Kiambu ri one ni ati Kiambu county no nyende ku establish offices cia women rep in every constituency o constituency gutire mundu mukuru ariumaga Kikuyu agoka kunjetha Kiambu ni mundu mukuru akaima Kikuyu agathio Kikuyu office akaiga ndenda kuona women rep kana gwenda office ya women rep na mathina maya uria muracindana nake ri angikiambiririo na ka office icio no ambiririe hatiri na thina but iyo ni sera yakwa ati nie na hatiri hindi nguruta wira ndika tondu Kiambu county ungimikuwa na mugongo ugu ndungihota na nikiona tari andu aria marariho andu makona kama afire but nie ninyona matia failed Kiambu county is so wide no ni kuria matiage na strategy ya kuhandu Kiambu county ndikana ni uramenya urari horo wa andu matarari na mbeca ginya ica ikuhi ni jovi oguo oguo mukihura aria marari kuo maraikarire icio imenye kumenya ati kwa miaka 3 andu acio batira kona mbeca maciruirira riri cioka ithurano nacio cia wakinya na nikio ndaiga atiriri tikurega tutira mahura na tutingiaria nie ndaiga ni mageretie muno no riure department of the department of social services ri ni kure volunteers aigi muno department ogiruta wira nayo wega na niyo ihanite tenyitite gite kia women representative ri office ikona ka desk ga kure ni wa perform utari na besha kadu na perform Kiambu office dari wafici ena mundu but a person ogihota kuhandle mundu maranirie moranie ciuria ndaroya besha ni arona hena mathina maya in the society that's what wafici tari besha no mundu we hau na desk asha no they si maro idira besha the people would have felt the impact haya legio haya wafici no domwe udo ucio ngene uriku udo wake ndenda gwikira andu a Kiambu ni uhoro wa nenda ku introduce kindu gitagwo secondary school education loan board ni ndaiga ni ngorowirira uhoro ucio ni majitikira na ndathie bunge ni ngareheyo eta mswada ati andu ario the marathie secondary school makarihagirwo makaheagwo mbeca cia secondary school thirikari ya Jubilee yugete ne kurehe githomo gitari kia marihi ya secondary ona na samaruga mahotana ri no makarehe githomo gitari kia marihi ya secondary uguo runi no tukuru fatara
aha na nituguthomithirio ciana secondary free ni thirikari iyo niyo sera ya ndari nayo thirikari icokete tondu ndabitie siasa cia kwa mbere na iyo niyo sera ya ndaragia ati ni so ko introduce secondary school education loan board no thirikari yahota ko implement free education rate tutire na thina that one is settled haya thegi undu cio ngi macio na maundu meri wa gatatu ni getha tuthie undu ngi undu wa gatatu ni nguga atiriri horo wa youth youth ni marabatara guteithio muno youth ni marabatara besha nego ensure ati youth ni mona besha na youth ara mareketie cukuru marenda kwendelea na courses na matihota kuona besha kana aciari o matire na uhoti ni go make sure ni mahota kugia na short courses I will sponsor them to short courses good kiama gia kure gia PNU re na ujetekeria re no gitwo ta kiama kinini ukirigithania na ciama ici inge ile irakirwo ati ni ciama nene kiama ta Jubilee na kiama ta NASA ni urona ukirisha ruhuho rwa Jubilee thini wa county ya Kiambu na PNU of course yes atia mutado wariri wande na policy ciakwa iria cirahutia muno andu a Kiambu county na nicio cigutuma matigacagure kiama macagure mundu ucio ni wa mbere wakere kiama gia PNU ri tihinde gioka Kiambu kiambirio ni Mwai wa Kibaki na nikiuikaine muno ni kiama kiendetie riu ona ndathindero andu horo wa PNU mariga PNU ri yari ya ona maramirithie tina Kibaki yeah president ni okire ne mushereire ni atucereire ona thutha wa ihinda ni thutha wa ihinda no ni atucereire na tuki appreciate muno tondu ni matutire njuroge tutire na presidential candidate ogetiga Uhuru Muigai wa Kenyatta ni turanyita guko wena wena ngurani ire kuna aria muracindana nao nike kigituma mundu wa Kiambu gya guthura Wanjiru ndaguthura acio ngi undu uri ungituma andu a Kiambu mathure ni undu mwetu ati nie ndeta Wanjiru ndi mundu hungurite na andu a Kiambu mangiora giti kia women representative ndwiretwo gathondeke bara ndwiretwo gekire mai it is about social welfare na kune kuo ndurite ndute iria andu akuruwira andu aria disabled kogwo ri ni marekenya ndena wira wa kune kuo utoire na kuringana uria uroiga ri no ciria ciumanaga na miario uturite Githurai uturite Ruiru uturite Juja Kiambu eno egere rari Kikuyu kuruwe toka Fete Limuru Githunguri Kiamba Gatundu ciere matukonete kumanya tondu ni thiete siasa kumahoya kura ku no yani ndauga rire urari kura kwa kuhena motungatari we uratungatagira ku wagweta no na kura kungi nduru watwara motungata koguo hatire kindu andu matura macio ndagweta magiuga magunikete nakio kuma kwi Wanjiru na nikio ndigatiriri ndaingirire kiama gia PNU hote kwenderia andu cera ciakwa majitikira ni mekugunika to ni mekuona utungata uria heanaga na mahura thimu tari kuri andungatite ni mekwirwo Wanjiru aturite na ithwe she's a humble woman ni mutumia ndikageria mathina madu na ni mutumia ungikinyukithia andu ikinya yeah regi ureke ngurorere ciuria cigano na kaira tuhumukite kurigana uria mwiroreri aracituma mundu uragwa Joyce na Mjua alinisaidia kupeleka shosho yangu asaidike alituandikia shosho wazee kupewa pesa za wazee ucio ni mundu woiga uguo mundu birake rauga ati Jane kuma itura ria witeithie ati Juja Wanjiru aciari meregete kuheo mbeca last year mweri wa 10 kuma mweri wa 11 nginya riu mbeca cio korwo cieko no korwo kimenya kana waumire ku no go nde kumenya tondu January ndare ku office no njugia atiriri gucire no thirikari itarekereirie mbeca icio but immediately cikurekererio ri ni ciguka haya January ndurari wa office mutumia wa SMS arauga kuma mweri wa 11 koguo ri tore cia mweri wa 11 na cia December tutigane na cia wa office na nikio ndigatire kwina mathina maingi muno Njoroge mate mbeca icio ri stire nako etagwo atia sequence ate no nginya mweri uyu cioke kana ciarugiririo no nginya uyu cigoka citiri uguo ni cigoka cigatiriria tamieri 5 na nikio turigatire majagure nigetha hote gubuatirira uguo tondu ni njiguite kiriro kia andu Njoroge no nyambe ngiri atiriri tariu ira ni ndirari Githurai na kuria Mwiki na ndirakora mundu mukuru fiu utaheagwo mbeca ne wheelchair-ini ni ndiraiga atiriri ngamoria atiri mwagie ku mwagire kuga mwina mukuru niki nigetha muheo mbeca kana magire gubuatira niki maranjira gwokirwo guku gukirwo na nyumba ya ihiga akirwo ciana ciake umwe ni father ndikuheo mbeca
uri joroga kwina mathina maingi muno mashinani na nikyo ndera andu akiambu majitikire ni tondu ndurite wiro ini ucio na ni ndimarutire wira na ni nguthi gufuatira macio mothe make sure mbeca ni ciakinyira muingi ne neke kiratu matheke tondu ukujeta joroga ru thafari inyanya no ni riega ni ritware sorry kama mwana ya mundu ragu atiriri aretwa atia ni mundu akuma kuria stima arauga we mutongoria mwega na kiama ni kiega na urauga ati andu matikarore ciama marore mundu no ni ukona andu wa Kenya tamakinyete ha kurora mundu makaga kurumirira ruhuo rwa ciama. Of course yes bureke siasa sikinye wega andu maigire kiwanja ni ukuona andu ni megutiga kwara ciama na marore mundu to ni maramenya wira uria ungituika deliver tau ni wira uria deliver mashinani kuri andu he mundu rauga atiriri sera ciaku icio wauga ti njiganu gukuhe kura ndina ingi no nyongerere tasi tongere igire tondu ukujirete ithatu gukwirite horo wa andu akuru ndenda kuhangira andu akuru hangira yuthi nidiraria uhoro wa seb no seb butiga tumiheria tondu thirikari ni yaiga ni kuhangira undu ucio but undu ungi ndiraruga naguo ni atiriri ni ndita Wanjiru andu akiambu majitikira Kiambu County ni ngwe ensure bia cia tumia ni ciakinyira atumia tondu ni kuri affirmative action fund na ikoragwo na mbeca cia tumia cia ikundi na ni go make sure bicio ni ciakinya taro mathina maria tukoe tukiona bine cia tumia ri ukona gikundi kimwe kia heo mbeca maita matatu maita meri no ri iri tukwenda gikundi kia heo mbeca rita imwe kaigania tugacaria kingi tukahe gikaiganira that is one cio mbeca cigana ikundi ici ciago 50,000 100,000 kuringana na project ya ndio ni gikundi kia andu igana gikundi kia andu 10 15 na rimwe gibao na rimwe andu igana mabati ucicokia thutha hinda rigana ate magiheo grant maticokagia grant ndicokagio no icinge ni cicokagio after modorithia mieri 6 magacicokia bila interest ni mbeca njega muno citithagia atumia undu ungi ndenda kuga ni atiriri athuri aitu Kamau ni mariganire matigagwo mbeca ni thirikari ni tondu kwina assumption ati athuri ni ene mbeca no ni ngona atiriri athuri aya nio ciana citu nio brothers citu ni athuri aitu ni mekwenda mbeca tondu nio mena responsibility iria nyingi koguo ri nie majitikira nyigire data women rep Kiambu County ni go make sure athuri ni mona mbeca ni twabia small savings na athuri na nigetha mahote kuona mbeca cikumako mbeca icio cia kuhe andu othe ti andu othe but athuri ni ngombo twahe andu akuru ri tuhe yuthi tuhe atumia ri na tuhe athuri ri tuhe korwo twahe andu othe mbeca riu otiga ciana mbeca icio ikumako cia kuhe andu ayo othe ekegwire docket ni affirmative action ri ni kuri mbeca cia atumia mbeca cia atumia ri no tunini nguruma nyambe joy pilot project athuri anini kuma matura maiganona ndimakobithie mahota kuri hari ni tukuhota kwira thirikari ni mandu aya ni mekwenda funding nigetha bururi witu uthie na mbere ongeda athuri maheo mbeca mekete nacio ingenda athuri ni makona project ciao makona project nene muno amwe ni kugura migunda aria angi makona project cia miako no nyende manyitirirwo manyitanagira makagura migunda makagayania magaturanga na macokie mbeca icio na interest mbeca citu no cingiha thirikari he athuri mbeca magura migunda no cikuyo na interest it is interest ena interest no riri ti migunda is in tari uguo ndurite ciama-ini cia muingiri guthiaga atiriri kwina ikundi ciambagia kiria ciambagia project athuri makanyitana makerana ni tukwambia gusave mbeca nini no ria mbeca icio cia accumulate ri makaiga atiriri ni tuguthi gwetha kea tugure handu twake social hall ni tuguthi twethe kea handu tugure getwo gaitu uci ona atumia no maguraga koguo tiko nio mane o cia guthi kugura migunda but mane o cia gwikuria haya he mundu ragira ati gutire mbeca cia andu akuru ciuraga marihagwo na cycles o thutha wa mieri iri tariu marariha 4,000 cia mieri iri koguo o mweri ni 2,000 ciatiririo mweri ucio thi mweri uria ungi iyo ni mieri iri koguo oganiriria cioka ciringi 4,000 haya mundu nake arauga ati
Oyo aja wake Abu hanini kule Laikipia arauga county cash transfer cia andu akuru itikoragwo na accountability. Riu andu akuru mangemenya atia mate bia ciao ni cia kinya. No magena mundu uri ukumateithia akametaga mishamanio njoroge information ri na mundu oka kumateithia no arari acha taru ndi tutire ya kindu tumateithagia freely ya tuwira ini so tondu ni ritana nona taru njoroge information is power kama sorry information is power hidiria ndagwita ngakwira kuhana ngagwita mishamanio ngakwerethera uria gutariye ri ngwiciria no wizanire ukeya ndakwira thiwe mbeca haria Etugo so ni go make sure atumia acia kurwo the ni ndametaga mishamanio ndamerethera ndamenya mathina mangi maragerera otiga mabesa rekena mathina mangi thank you muno reketabe tomuke tugicokereria ni guthina mbere na guthoma ciuria undu mona mawoni ni nyingi muno mututumeire na njira SMS goko gwa 22488 twina Joyce Wajiro kana mashinani niguo ekaine kuri account ya Kiambu na renda gutuika wimenere po account ya Kiambu na rina kiama gegwitwo PNU Wajiro tarora wale hero ke hau nie made hagira galufuka goko kana filifili